Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramerorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonaga maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Nĩngũkũria kĩũria, hihi ngoro yaku nĩthereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩngũkũria kĩngĩ, hihi wanekũĩra mwendwa waku kana mwendwa waku agagwĩkũĩra, mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Getana gĩtĩ-inĩ gĩa
yake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo
maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, nĩ ũmenyagĩrĩra, nĩ ũtiragĩrĩra na nĩ ũtũragia. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie, Ngai ũmenyagĩrĩra, Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia. Nĩ ũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ, nĩ ũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra. Nĩ ũtũmenyereire Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana, no nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Jehova, twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa twanenjerwo marima ũgatũthikĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa Mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga.
no bara ya matu-inĩ no gitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo, ũgatũma tũhĩtũkane nacio, ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wanacenjia mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ũgĩtũgitĩra kũrĩ ũru wothe wĩ njĩra-inĩ. Ngai ti itherũ twanoherio magomano-inĩ ma njĩra ũgatũgereria njĩra ingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabanga thabarĩ cia kumagara ũgatwĩra tũikare nyũmba. Thũ igatinda bara itwetereire tondũ ndaimono itimenyaga rĩrĩa waria na ititaũkagwo nĩ mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Thũ ciana thagathaga ũrĩa tũgũturwo nĩ ngoro, Jehova ũgatũtũmĩra araika gũtũkenia na gũthagathaga meciria maitũ. Ũguo ithenya-inĩ rĩa gũturwo tũgakena mũno, tũgacanjamũka mũno, ona tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ. Thũ cianagerio ũrĩa igũturia ngoro citũ na meciria maitũ, no we Ngai wanatũthaitĩra na wanatũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Twanakũhoya ũgĩ, ndaimono ikenda tũgĩe na ũrimũ, no ũgĩ waku ũgatongoria, ũmenyo waku ũgatongoria. Ngai rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkanenehio mũno, na hinya waku ũkonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ũguo wĩ Ngai. Jehova, wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũteng'eranagio naguo, no kũrĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ ona kĩrĩkũ. Ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake ũtungata, tũtirĩ mũndũ tũrathimana nake ratiri. No we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũĩ hitho na nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku, nĩ thengio nĩ kũhe ngoro njariĩ ya kwa accommodate maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanandũĩrĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, Jehova, ona ũkamakaga ũkarigwo kana ona aya no meke ũũ, atĩ kana ona aya no magere njĩra ĩno. Nĩ thengio Ngai. Twanonekana ta tũtareciria na tũtarĩ hakiri, no ũgakoragwo nĩ ũtũhete ũgĩ wa ũkirĩrĩria na ũgĩ wa ũmenyo, mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tũgataranĩrio na andũ arĩa aganu na tũgathĩrĩrio tũthire, no Ngai wanatũhonokia, wanatũhe ihinda rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina, moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire. Nĩ arĩa mĩtuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, diviners ciana tũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria. Ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti kũgacĩra gwakwa tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩgacĩra ndĩ mũhuro wa riũa, na ndingĩiganĩra itatoranĩtie, no thatu ũnjiguagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ithatu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Ti nĩ tondũ nĩ athingu, ti nĩ tondũ nĩ atheru, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ngakwĩnyihĩria mũno, ngakwambararia mũno, nĩ tondũ woguo ũmenyagĩrĩra na ũmenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai.
twanahurwo na roho wa guta nigetha turemwo ni kwarahuka tuhote kuingira mahoya-ini ma rucini twanahurwo na roho wa mihango nigetha turemwo ni kuingira nginya mahoya-ini ma hwaini Jehova ni thengio ni tondu wana twaura mihango eno no gatukinderia kiugo-ini giaku wana tuikiria githagathago Ngai kigongona kia matwana ikirio githagathago nigetha twage gukinderia nyumba-ini yaku Jehova Ngai wana tuhe thayu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Ngai wakwa mwathani wakwa wi Ngai uruite bara citu nene muno bara citu nditu muno wi Ngai unduirire bara ya uhotani munene muno uguo ndina undu wa gukwira ni wega ndina undu wa gutuma ngugoce Ngai wa iguru na ngwambararie ni kuri meriragiria ndi rungu rwa tiri no Ngai ukanjiga iguru ria kigongona ngonekana ringi na ringi ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia madana ikarirwo thi muthenya barigici ndana ciririrwo tuku nowe Ngai ni thengio tondu na ndekuraihu wanatuma matu makwa maigue wanatuma matu maku makanjiguira wanatuma maitho maku makanyonera tondu we nduri handu takoragwo ngagutia Ngai na ngagukumia ni tondu wa tha ciaku ni thengio Ngai we wanakorwo micemani-ini yothe ndanaikarirwo thi we wanakorwo micemani-ini yothe andu aya manaikarirwo thi ona ikaria thi matekumenya na mategutaukwo Ngai ugakorwo wi mucemani-ini ucio matu maku makaigua maitho maku makona ukaguuriria mundu uria wendete hitho iria ciothe ihithanitio ni ndagutia muno Ngai wa iguru ni ndagutia muriithi mwega wi uguthamaka na wi ugutungata kigongona-ini kiria ndiri thiini wakio wi ukurekereria hinya no hoti ni tondu wa uthinjiri uria Ngai kigongona kia murekereirie moko-ini maya makwa ririkana ndi mundu na wira uyu kiunengera ni woi mawonje na mawathe makwa ni woi uhuthu wakwa ni woi urimu wakwa uge wakwa no wa ui ni uyu hoti wakwa na ni uyu uria itangihota ni ndagutia muno Ngai ndaguthaitha wira uyu niwe ndehokera nie ndingihota wira uyu niwe ndehokera utuike wa kuruta tondu ni urigiceirio ni thu nyingi na andu aria marituhagia wira ni andu a nyumba ya mundu kiumbe niguo kiugo giaku kiugite uguo andu aria mari hakuhi nawe nio makurituhagiria muturire andu aria mari kuraihu nawe nio marituhagia wira warituhiirio muturire ni Judasi Jehova Ngai ni ndagutia na ndagukumia tondu ndwa muthinikanirie niwe wethinikanirie we wi Ngai utacenjagia ni ndakwambararia tondu mahinda maria Elisha nyihiirie Elija atugirwo no tugiwo utungata mahinda maria Gehazi enenehirie ni guthengia thengirio nyumba-ini ya uthinjiri eririria mbeca neriririe tonga wa Naamani akigaya mirimu ona kigongona-ini akigaya mathina ona kigongona-ini ngagutia we Ngai wa Elijah na we Ngai wa Elisha we wa matigithukanirie na Gehazi ni tondu wa tamaya indo cia thi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muno we wi Ngai uteithagia wi Ngai uteithuraga wi Ngai urathimaga wi Ngai uhonanagia wi Ngai wikaga maundu manene wi Ngai urwaga bara cia andu ake ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno ndakwambararia muno muriithi mwega ndakwambararia muno Ngai uri thayu ni thengio Jesu kigongona githeru niguonete utungata-ini uyu ninyonete ukihuthira na njira ino na iria ingi ninyonete ukihe ugi no tauku no menyo na ndingihitha undu-ini uyu ni ndakugoca muno Ngai ugi uyu ni waku no menyo uyu ni waku no tauku uyu ni waku niwe ndehokeraguo
urutithie wira ukihuthira ta kindu giaku kia wira o nginya rire ithiriro ria maundu rigukinya. Reke njagwo ho we wonekane ho ni tondu we niwe muriithi mwega. Ngai ndahoya kuirigirwo, ndahoya kugitirwo, ndahoya kigongona giki kuirigirwo na kugitirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ni thengio Ngai kigongona kiama ni tondu wa itugi iria warahurire na iria warahurite na irio kwarahura iria inyitagirira na iria inyitagirira wira uyu ngagutia na ngagukumia. Ni thengio ni tondu wa aria twaranagiria nao, ni thengio ni tondu wa aria Ngai kigongona kiama uhuthagira ritwa riaku rirotugira. Ndamahitha guoko-ini gwaku na ndukanareke mamenyeke, ndukanareke mataukike, tondu matiaragia matuhuhu, matinyitagirira kindu hatari, manyitagirira kindu hari. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ni thengio ni tondu wa andu aria marugamaga na wira uyu na financially. Jehova meguoko-ini gwaku, meguoko-ini gwaku. Aya wihokeire thahabu na fedha ni tondu wa wira waku kiumbe marithagie no kamamenyagirira. Aya itari ndaringaringa murango kwao makaga kuhingurira Jesu kigongona githeru urubotio no rokumio. Aya itari ndoria kiuria makaga kunjokeria ni ndakwinyihiria muno Ngai ni tondu wa thuri aya na atumia na nake na iritu na ciana nyinyi. Ni ndakwambararia muno muriithi mwega, wio twaranaga hamwe nanie muthenya no tuku, we ugitagira, we umenyagirira, we undigithukanitie na gikuo kiria kiana thugundwo ni andu, migwire ya naikio ni andu, wanandigithukania nayo ni tondu wa kunyenda. Ritwa riaku rirotugira. Ona riu ni njui ndwitigithiria tondu ndie koma mbirira-ini itarikitie wira uria Ngai uhete. Aya matie koma tufuri-ini matarikitie wira uria mahete. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni twaregana na gikuo gia gutengerio, ni twaregana na gikuo gia kuhikahikwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni ndagikanjira kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakanja gikuo gia gutengerio na gutiramakania kiumite mwena uriku. Jehova ni uninanaga ni tondu wa marakara maku, no tuohera mawihia na mawaganu maitu, ndukae gutunina na ndukae gutunuha. Gikuo gia gutengerio ni daimono, ni twakirega na ni twagikania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Gikuo gia guthugundwo ni mundu wina mwiri na thakame, Ngai ni ndagikararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndathiriria andu aya gutura muoyo, ndeyathiriria gutura muoyo. Hinya na unene waku wigocithie we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we uikarire giti gio thingu na gio theru, ni thengio we utacenjagia na utagarurukaga. Gikuo gia gutengerio ni ndagikanja, gikuo gia kuhiuhio nigetha gikinyirire andu aku na gitukinyirire ihenya riu Saitani winario ria andu a Ngai makue mathire na andu mariaga. Ni ndagukania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu thamaka tondu nducenjagia na ndugarurukaga. We wi Ngai, wi Ngai utacenjagia, muthamaki wa thamaki. Eheria roho wa guoya thiini witu wa kuguoyohio na maundu matiganite. Unabii wa mathara na wa maheni uthengie thiini witu, no ngiuka nigetha tuguoyohie twi moko-ini maku. Jesu kigongona githeru, wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Twanoimwo gitio ona ni aria matukuhiriirie muno, twanagirwo kiene ona ni aria moigaga ni matwendete muno. No ngagutia we Ngai wa iguru tondu ngumo na gitio cia thi woigire tucitige o hari uhonokio na hari ubatithio wa Roho Mutheru. Ni thengio Ngai tondu gutiri undu waku wagaga anja.
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi twi moko-ini maku we murui bara munene na muhotani wioguragia maundu maria mothe mahithe ni ndakuinamirira muno na ni ndakugoca muno Ngai wa iguru ndarekereria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ndarekereria tugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndarekereria hinya wa Ngai uria utamenyekaga uria utarie kirathimo kia Ngai witu kiria gitamenyekaga uria gitarie na uria kihana ndakirekereria rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni thengio Ngai ni tondu ni warekereria hinya wa ugitiri ni ugutugitira na ni ugutuhe security na ni ugutumenyerera ndaria kuhona iguru ria thuri aya makomete mathibitari-ini iguru ria atumia aya makomete mathibitari-ini iguru ria anake na iretu na ciana nyinyi aya makomete mathibitari-ini aya mari naruo ni tondu wa miri no Ngai wombire na moko maku garurania muturira wa andu aya marwarite umahonie ni tondu ni uritha maiguirire tha rucini ruru muriithi mwega aria mari mathibitari-ini bururi-ini wa Kenya na mabũrũri maria Ngai kigongona kiama maturigicĩirie maria mari kuraya na maria mari gukuhi othe ndamaiga guoko-ini gwaku we warekereria muraika wa kwarahura itanda-ini iria Ngai kigongona kiama andu aya mekugweta thio kihonanagia itanda-ini icio ni tondu andu aya nio mena arwaru Jehova aria makomete mathibitari-ini ona aria marathondekana mathibitari-ini o hau uri gweta ritwa ria murwaru ucio ni tondu hinya wa kuhonania urekereirio kuma giti-ini gia thamaki thayo no tugi wa Ngai urogia na andu aya marwarite hinya wa kuohorana urogia na andu aya marwarite athuri aya mathetheretwo mahinde ni daimono manyitithanie Ngai aya maikitio macini-ini athuri na atumia na anake na iretu na ciana Ngai kigongona kiama mahe mihumu yao cokia hinya wotorania thiini wa miri-ini na mwathani nigetha wigocithie na wiyonanie we Ngai utacenjeria na utagarurukaga withamakagira andu aku mathamakire mari mathibitari-ini wihonanagia mahonie ni tondu ni uri hinya na uhoti aria mari micii-ini mathinikanitio ni andu ao na magatiganirio Ngai kigongona kiama maririkane ni thengio Ngai ni tondu ni tukuhoyaga na ugatuigua ni thengio Ngai ni tondu ni tukwaragiria na ugatuthikiriria we niwe tukuinamirira tutikuinamirira ndamathia tutigwitikira gutwarana na mucukani tutigwitikira mawiko ma shaitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru njui Ngai uhonanagia njui Ngai ugitagira njui Ngai uiguaga ritwa riaku rirotugira aria othe arwaru ndamarehe moko-ini maku aria othe matumite prayer request cia andu ao kurwara Ngai ndamaiga moko-ini maku ona aria matatumite Ngai ni arataitu ndaria kuhona iguru riao cera mathibitari maya mwathani kuri andu marwarite makaga mwihoko mahonie ni tondu ni uritha macere muthamaki wa thamaki macerere we Ngai wa iguru macerere we uiyuritwo ni tha na utugi wigocithie gitanda giothe kinyitiriirwo ni mundu urathikiriria ndaria kuhona murwaru wothe uraheo dawa kana na thecwo cindano ni mundu urathikiriria ndaria kuhona ndohora andu aya itanda-ini ici nigetha makugocithie na aria marikitie matuku mao Ngai kigongona kiama ngamatheria na ngamamura na ngahera mawihia na mawaganu mao ngetikia thakame ya gaturume ni maiganite Jesu ni tondu no kuri marihuruka na mahuruke mawira maritu na Roho koiga niguo nigetha matoranie mbara cia thi ritwa ria Ngai witu rirotugira aria mekuhuruka na aria mangikoma makome me thiini wa mwathani Jehova ni tondu wa gukinyia miaka na matuku mao Roho aroiga niguo mahuruke mawira mao maritu ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muriithi mwega we, Ngai watha, ni ndakwambararia muno na ni ndakugoca muno.
nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ, nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ twakena nĩ gũtũhitha, nĩ twakena nĩ matũ maku gũtũiguĩra mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ Saitani na andũ ake. Nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtũguũrĩria mahoya marahoywo nĩ diviners nĩgetha twage gũkinyanĩria na tũgateng'ererio gĩkuũ na gĩgathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mĩtino-inĩ ya barabara, kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ-inĩ cia mwaki, na ithuĩ tũgacihũndũra kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, honokia na ũthare, honokia athuri aya no mathare, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Saitani nĩ endete nĩ kũgarũra ngoro thũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro thũ. Ũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra
mutanire ciana cianyu umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda Ngai ahe anjarahũra nigetha njarie mũgambo wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa we ũkĩte nigetha tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue mũgambo wa Ngai na twathĩkĩre Ngai ũrĩa we na Ngai ũtegũcenjia kana ũtekũgarũrũka. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũyũ nĩ ũtungata mwega ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũgĩtungatanie nawe tũrĩ atirĩrĩri bũrũri ona tũrĩ mathano ma wĩra wa Ngai. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesu witũ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Rekei tũhoe nigetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩ harĩa tũrakinyĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũtongoria harĩa raini ya 28 na tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũtongoria tondũ he harĩa tũrakinyĩrie na he harĩa
tukegirwo kwambiriria no ni twetagirira nginya reference iria tukuheo ni Roho Mutheru wa Ngai nigetha andu mahote kunyita na tuhote guthoma na kuelewa. Kei tuhoe. Ngai, we wi Ngai wa ngai ciothe, wi Ngai iguru ria ngai cia mihianano, wi Ngai iguru ria ngai iria itaragia na itaiguaga, wi Ngai iguru ria ngai iria itahonanagia, we wi Ngai uri uhonanagia, wi Ngai iguru ria ngai iria itekiraga mĩĩrĩ ĩno hinya, we niwe wikagira mĩĩrĩ ĩno hinya. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirwambarara muno. Gutiri hinya ungita waku, ona gutiri utoranio ungita waku, ona gutiri thayo ungita waku. Wi Ngai iguru ria mathina maitu mothe na maruo maitu mothe, ona mirimu itu yothe ni umikwireira mutharabaini. Ritwa riaku Jesu rirotugira na rironeneha muno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ gũtwĩhokera gũkorwo tũkiuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa ngai ciothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ igũrũ rĩa ngai iria ingĩ. Ndario tugi wa Ngai iguru ria kigongona giki, we Ngai wi iguru ria ngai iria ingĩ. Nindagutia muno ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we wi iguru ria ngai iria ingĩ ciothe. Ritwa ria Ngai uyu witu rironeneha muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga, we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio we Ngai ũtoragia gĩkuũ na ũgatoria kwa ngoma. Toria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ nĩ Saitani, toria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano, nginya gĩkuũ gĩa kĩroho, nginya physical death, nginya mĩtino ya barabara ĩrĩa yathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano. We iguru ria maundu maya mothe, ritwa riaku rirotũgĩra, ritwa riaku rironeneha. Nĩ wega Jesu kigongona kia maririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, maririkane tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Jesu kigongona gĩtheru, we ũikarĩte ũthamaki-inĩ waku ũtekwenyenyio nĩ ũthamaki wa thĩ. Uthamaki wa thĩ no wenyenyirio nĩ uthamaki waku. Uthamaki waku ndũinainaga, uthamaki waku ndwenyenyagio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Rĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mũtugi na mũheani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonagia mĩĩrĩ ĩno itũ, we nĩwe Ngai ũhonagia andũ arĩa wendete, we nĩwe Ngai ũiguagĩra andũ aku na ũkameka maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku mũnene, nĩ thengio nĩ ũtorania waku mũnene. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranĩtie Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩotĩo na ũrĩokumio, ũrĩoneneha mũno. Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene wa nene, we ũtatoragio nĩ mbara no ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩithagia ngoro cia andũ ake, nĩ wega Jesu ũmenyagĩrĩra meciria maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
Twi moko-ini maku rucini ruru tugikwambararia muno na tugikunenehia muno tugikwira gutiri Ngai uri hinya tawe, gutiri Ngai uri ugitiri tawe, gutiri Ngai uiguanagira tha tawe, gutiri Ngai ungi mwihokeku tawe. Uroteo no rubokumio we muriithi uri uhoti. Ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki rirotugira muno. Twi moko-ini maku Mwathani tugikwira ni thengio ni tondu wa maundu mothe. Tukiruta wira uyu Mwathani kigongona-ini giki rathime wira uyu Mwathani, urathime ni tondu ni waku Ngai, waramie ni tondu ni waku. Ririkana kigongona giki Ngai na ndakihitha thakame-ini theru ya gaturume. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie, ni thengio ni tondu wa maundu maria wonanitie, ni thengio ni tondu wa maundu maria witikiritie tumenye na tutaukwo. Turugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe. Jesu muriithi uri tha, Jesu muriithi uri utugi, ritwa riaku rironeneha. Twi hariwe maundu-ini mothe tumenyete we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha, na wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na wi karibu sana thiini wa wira-ini uyu tuhetwo ni Mwathani, na wi karibu sana ni tondu wa utugi na utungata wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, Mwathani aroturirikana muno. Ni njui Daudi ni ariria kiuga thiini wa Thaburi 40 ati gweterera ni ndetereire o Jehova, gukiririria ni ndakiririirie muno. Bwana asifiwe sana. No horo ucio ugakorwo wi mwega muno wa gukorwo mundu urakiririria, mundu ureterera. Ndi wega ni tondu ni ndakora comment nyingi muno inbox-ini yakwa, ni tondu wa maundu maria turaririe ira, na Ngai witu amurathime inyuothe mukomentete na inyuothe mwitikirite kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira uyu kiumbe. Thaburi 40 thiini wa ibuku itheru ria Ngai nirio ngwendaga ritutongorie muthenya wa umuthi, tondu uhoro wa gukiririria umanaga na kuri Ngai, uhoro wa gweterera umanaga na kuri Ngai, na hinya wa gutorania no Ngai atuheire. Mwathani Ngai witu arogotwo muno, na nitugwitikia na nituguthoma thiini wa ibuku-ini riu ria Thaburi 40, na Thaburi ndiyo yakwa iko yaku iko andu a Ngai. Thaburi 40 muraini wa mbere iroiga atiriri: gweterera ndetereire Jehova ogiririirie. Ati gweterera ndetereire Jehova ogiririirie. Kiririria mwari wa ithe witu, gweterera ndetereire Jehova ogiririirie. Kiririria we mwari wa ithe witu, gweterera ndetereire Jehova ogiririirie. Kiririria we mwanake uyu muiritu uyu na mwana munyinyi, ogiririirie tu. Ihinda ni ikinyu Ngai akwihugurire. Nake agikihugurira, akinjerekera, agitikira kuigua kiriro giakwa. Ngai arokwihugurira rucini ruru, Ngai arokwerekera rucini ruru, Ngai arewetikira kuigua kiriro giaku kiria urarira. Mathaithana maku ni maigue, mahoya maku ni mathikiriirio ni iguru rieru.
mahoya maku nĩ mamũkĩrĩtio nĩ Ngai ũrĩa we. Ũguo we mũthuri ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, we mũtumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, we mwanake mũirĩtu wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, na wetereire andũ magũtware thibitarĩ nĩ wagire, wetereire andũ makũrĩhĩre mbiro cia thibitarĩ nĩ kwaremire, wetereire andũ makũnyitĩrĩre na nĩ kwagire andũ mangĩkũnyitĩrĩra. Rĩu Jehova nĩ akwĩhũgũrĩire. Ndĩrarĩria mũthuri rũcinĩ rũrũ wĩ kahiga-inĩ ga gweterera, ndĩrarĩria mũtumia wĩ kahiga-inĩ ga gweterera, ndĩrarĩria mũthuri, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi wĩ kahiga-inĩ ga gweterera. Andũ aingĩ nĩ magarũrũkaga mũndũ rĩrĩa mona nĩ kwagĩa thĩna kana nĩ kwagĩa ruo. Namba ĩrĩa nene mũno kĩndũ 99.99% nĩ ĩthangagĩra mũndũ, na hau ũikarĩte ũkirĩrĩirie nĩ njũĩ nĩ ũtangĩkaga meciria, ũgatangĩka ngoro, ona ũkarigwo nũ wanyu ũngiuma na njĩra, ka Ngai atangĩgũtũmanĩra mũraika wa Ngai arĩ hau mwena waku wa ũrĩo, hinya wa Ngai ũrĩ hau mwena waku wa ũrĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ agũcerera rũcinĩ rũrũ, na nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, na nĩkĩo arakwĩhũgũrĩra, ona nĩguo kwa arakũnyita, nĩ gũgũkĩria aragũkĩria. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi. Ngai nĩ gũkwĩhũgũrĩra arakwĩhũgũrĩra, egũkwĩhũgũrĩra na kwerekere. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai na kwerekerwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ twetereire Jehova o tũkirĩrĩirie, twĩhũgũrĩre we mũrĩithi ũrĩ tha, twerekere tu na wĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gĩakwa Jehova kĩigue. Nĩ tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, erekera bũrũri ũyũ Mwathani, hũgũkĩra bũrũri ũyũ Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa andũ aku arĩa marakũhoya na mana roho, ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra kũigua we mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, atĩ Ngai nĩ akwĩhũgũrĩire. Ndwĩthira ũguo Saitani arabanga, ndwĩthira ũguo thĩ ĩrabanga, ndwĩthira ũguo kĩrĩndĩ kĩngĩrirĩria. Ngai witũ nĩ akwĩhũgũrĩire, agakwerekera, agetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku. Kĩrĩro gĩaku Ngai witũ nĩ akĩiguĩte. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ muuro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Rekei ndĩmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ atũrutĩte irima-inĩ rĩ muuro. Ngai witũ nĩ atũrutĩte ũũru-inĩ na agatũruta waganu-inĩ ũrĩa wanatũma andũ matonyerere. Ngai witũ agatũma tume thĩinĩ wa itomboya rĩrĩ, twarikagĩrĩra rũcinĩ, ona mũtũra atigĩtie hanini gũthinĩkanio nĩ ndoro. No Ngai witũ nĩ akinyithĩtie magũrũ maitũ handũ ihiga igũrũ. Ngai witũ na akarũmia mĩkinyĩre ĩrĩa tũkinyĩte nayo. Ngai arokũririkana nĩ tondũ wa matua macio mega na marũmu ũtuĩte, makuga Jesu nĩ Mwathani, makuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ arokũririkana na agũtoranĩrie mũno. Ngai witũ arotũma ũgĩe na ũira rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ arotũma ũine rwĩmbo ruotoria. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ningĩ akĩhe Roho wake ũgĩtuĩka kĩmũri. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩakwa tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ, we nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire,
bara ciothe na mageria kahotanĩra, ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Haha nĩho ndĩrenda ithuothe tũnyitanĩre. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ, ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire, bara ciothe na mageria kahotanĩra, ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi, oigire nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga, oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria ona mũico negũtũrora ũguo, ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire. Nĩ mũigua andũ a Ngai, rĩu nĩ rwĩmbo ruotoria ndĩrarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rũrũ, mũndũ wĩ kahiga-inĩ ga gwĩthikĩra, ũkĩra ũthiĩ ũkarute wĩra. Amka, tiga gũtinda hau ũkĩgarũra mĩrengeti-inĩ ũkiugaga nĩ wathĩnire, nĩ warwarire. Amka uende ukafanye kazi. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte rũcinĩ rũrũ, Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Thama hau ũrĩ, thama hau ũrĩ. Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra, akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa. Niwe ũkũmenya harĩa magũrũ maku makinyithĩtio, niwe ũkũmenya ihiga nĩ rĩrĩkũ ũrangĩte na magũrũ maku. Ngai ũyũ arwĩtĩkĩra gũkinyithia magũrũ maitũ ihiga-inĩ rĩa koine rĩrĩa rĩanyararirwo nĩ aki, na nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Mĩkinyũkĩrie itũ rekei ĩgocithie Jehova, mĩkĩre itũ ya maũndũ rekei yambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. He rwĩmbo rwerũ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gaka gakwa ũmũthĩ nĩ Ngai. Onawe kanua-inĩ gaku he rwĩmbo rwerũ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ kau gaku, rwĩmbo ruotorania, ti rwĩmbo rwa gũkũhatĩrĩria, nĩ rwĩmbo ruotorania. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 3 Thaburi 40, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Ũrĩa Ngai witũ egũgwĩkĩra na ũrĩa Ngai witũ ekũnjĩkĩra, na rwĩmbo rũrĩa rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gakwa rwa ũgoci, ngocage Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie naruo. Andũ aingĩ rwĩmbo rũrũ rũrĩkoragwo arĩ ũira. Nĩ kũrĩ na ũira ũthondeketwo nĩ Ngai igũrũ rĩakwa, nĩ kũrĩ na ũira ũthondeketwo nĩ Ngai igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ rĩrĩa marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Rekei andũ magwate kwĩhoka Jehova, rekei kĩrindi gĩothe kĩgwate kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ngai arokũhotanĩra wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai arokũririkana wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai ũyũ arogwĩkĩra hinya, na Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki arokũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Thĩinĩ wa Thaburi 118 mũraini wa 22, atĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Nĩ Daudi waririe ciugo ici, no nĩ icokeretwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, akĩerwo cori, Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩrĩ rĩa koine, rĩrĩ rĩagaragaragio gĩthaka nĩ aki marĩagĩire kĩene, no rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩgũtuĩka
inene rĩa koine. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩaku. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine ũtungata-inĩ wake. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine igũrũ rĩa ũrutani wa kiugo gĩake, nĩgetha andũ maigue na mamenye na mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai arokwambararia mũno. Ngai arotĩkĩra gwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo rwerũ. Ngai arotĩkĩra gwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo ruogoci. Rekei tũgocage Ngai witũ na rwĩmbo rũrĩa gwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ andũ aingĩ nĩ marĩonaga makaruta ũira igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga makaruta ũira igũrũ rĩa we mũirĩtu ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ na mwana mũnyinyi. Andũ aingĩ nĩ marĩgocaga Ngai nĩ tondũ waku. Reke kũgĩe na rwĩmbo ruotorania thĩinĩ waku. Reke kũgĩe na rwĩmbo ruogoci thĩinĩ waku, no tige kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ Jesũ e hau ũrĩ. O hau ũrĩ nĩho mũrũ wa Ngai arĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonia meciria. Ngai witũ arotũhonia ngoro. Ngai witũ arotũhonia mĩĩrĩ ĩno. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rwerũ. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo ruotoria. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo ruohotani. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rũkũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkũgoce, nĩgetha athuri aya makũgoce, nĩgetha atumia na anake na airĩtu makũgoce. Ndũkanamake nĩ arĩa makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ. Ikara wetereire Ngai. Arĩa wĩhokete nĩ matigĩte gũtuĩka mwĩhoko waku. Arĩa wenyitĩrĩire nĩ meherete nĩgetha ũgũane. No kwĩ Ngai ũgũtũma ũine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kwĩ Ngai ũgũtũma nyine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ĩtĩkĩra we mũthuri ũyũ, ĩtĩkĩra we mũtumia ũyũ gũtuĩka ũira igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ũira, ĩtĩkĩra gũtuĩka ũtorania mũnene, ĩtĩkĩra gũtuĩka rwĩmbo rwerũ ruotoria na rwa rũgoco gatagatĩ-inĩ ka andũ na gatagatĩ-inĩ ga kanitha wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra. Mamenye ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Magwate kwĩhoka Jehova. Rekei tũtũre twĩhokete Jehova. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai. Ngai ũyũ arĩkũgitagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai ũyũ arĩkũgitagĩra rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũtukũ rĩrĩa kwĩ nduma Ngai ũyũ no arĩkũgitagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Gwatai kwĩhoka Jehova. Inyuĩ mũkuona mawĩko ma Ngai witũ. Ithuĩ tũiguĩte ngumo yake, ithuĩ tũtaũkĩtwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Rekei tũtũre twĩhokete Jehova. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga gũkena-rĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova agakĩrega kwerekera arĩa endi ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Ngai ndũkanareke tũgarũke kiugo gĩaku. Ndũkanareke tũikaranie na andũ arĩa endi ona kana mĩgarũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. We Ngai agũtoranĩrie wĩ hau ũrĩ na ũgĩe na hinya. Tiga kũmaka. Kwaya gũkorwo hihi nĩ kũhingĩrwo ũrahingĩrwo nyũmba. Kwaya gũkorwo hihi nĩ thirĩ wĩ naguo gũtengeretie. Nĩ ũkũina rwĩmbo ruotoria. Ruta wĩra na hinya. Wĩhoke Ngai na weterere Ngai. Wĩhokeke na wĩra wa Ngai. Wĩhokeke na indo cia Jehova.
rekei twihokeke mawira maria Ngai aheanite tondu Ngai witu ni muigua tha na ni mwene uhoti. Ni wega ni tondu wandu ari othe mani encourage uhoro-ini ucio turarithie ila mahoini ma hwaini. Rekei ndimwire andu ni mareganite na maundu maya. Ni tureganite no horo wa ciana citu kuhuka. Ni tureganite no horo wa cioneki cia ciana citu kuhunithio. Njata ciao itiri hindi igutengemanio kana ciyo ni mundu. Kwina rwimbo rweru tukuina, kwina rwimbo rwogoci tukuina. Andu aingi mona uguo ni megwitigira Jehova Ngai witu, metigire Ngai uria we, magwatio kwihoka Ngai uyu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai uikarire gite gia tha. Wira ucio uraruta ndukae kuunyarara, ndukae kuuira. Wira ucio uraruta niguo gutuma wambarare, niguo gutuma Ngai waku agocwo, niguo gutuma Ngai waku ainirwo rwimbo, niguo ugutuma rwimbo ruotoria ruonekane uturo-ini waku. Mwathani Ngai amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Ndukae kugaruruka, ndukae kuma wega-ini wa Ngai, ndukae kuma kiugo-ini kia Ngai, ndukae kunyarara Ngai uria twendete, ndukae kugwa kigeranio wira-ini wa Ngai, ndukae kwaga kuigua mugambo wa Ngai, na ndukomie ngoro waigua mugambo wa Jesu witu. Bwana asifiwe sana. Gukiririria ni kwa Ngai, gweterera ni kwa Ngai. Na wona watorania undu-ini uyu, Jehova Ngai ni egukwihugurira. Hau andu matarenda gukuona uri, Ngai eguka nginya hau. Hau andu marairio ngoro niho, ni hau uikarite. Uyu muro wa Ngai ndekuirio ngoro niwe. Mwitikirie meciria-ini maku, mwitikirie ngoro-ini yaku, mwitikirie nginya muonere-ini waku wa maundu, mwitikirie nginya muiguire-ini waku wa maundu. Itikiria muro wa Ngai akorwo ari hau next to you. Itikiria muro wa Ngai akorwo ari hau urutagira wira, hau uhurukagira. Itikiria Jesu witu akorwo ari hau. Itikiria muro wa Ngai uria wi iguru muno. Itikiria uthamaki wa Ngai ukorwo uri hakuhi nawe. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gutorania ni waku, hinya wa gweterera ni waku. Itikiria, ukiriririe tu ukiriririe tu, na Ngai witu ni ekuhotana. Ni kuri mundu wi gitanda-ini ni tondu wa murimu, ni kuri mundu urethwo murimu na nduroneka, ni kuri mundu urwarite na nginya andu ao magathira mwihoko nake. Ngai witu ni arakwihugurira na murimu ucio ni guthira uguthira. Ni kuri mundu wohetwo ni ngana minyororo miritu, Ngai witu ni arakwihugurira na minyororo iyo ni guthira guthira. Ni kuri mundu twaritwo go-ini na uraguri-ini, ugo ni guthira guthira. Ngai witu akwihugurira, tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka. Ni kuri mundu umagarite uguo athie nginya handu mwetaga gikuyu-ini karima ngagwa, ndie kana konekanire, ni tondu wa ruo ruria aragerera thiini wa ruo. Akoimira uguo atoi na kuria arathie, akoimira uguo atoi na kuria arorete, akoimira uguo atoi na kuria agakwira kana kuria agakinya.
rugendo-inĩ rũu ũrĩ rwaruo Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanĩtio nĩ mũthuri na ciana ciake, kana mũthuri agathinĩkanio na mũtumia na ciana ciake, Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanagio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra. Tiga kĩeha, nĩ ũkũina rwĩmbo rwa ũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkũina rwĩmbo rwa ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarendeka wĩna roho wa rejection, ona waragia andũ makarigwo nĩ atĩ ũroiga. Jehova Ngai nĩ aragũthambia na thakame ya mũriũ Jesu Kristo na nĩ arakwĩhũgũrĩra, ũgũthera ũthere biũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanĩtio na njĩra ya gũtunywo indo ciake, Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai ndegũgũtiganĩria, ũyũ Ngai ndegũgũtiganĩria. Ngai arokũrangĩra mũno, hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tiga gũkua Ngai na itherũ, niĩ ndikua Ngai na itherũ. Nĩ kũrĩ na andũ mananguhĩrĩria mũno magakua Ngai na itherũ. Ndanona Ngai akĩmathengia na akamatwara kũndũ kũraihu mũno. Ihinda rĩtarĩ rĩa kũrĩa na rĩa kũnyua, ndũkarĩtue nĩ rĩa kũrĩa na rĩa kũnyua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ngai ahotanĩre meciria maku ũrĩ o hau ũrĩ. Ngai ahotanĩre ngoro yaku. Ngai ahotanĩre mwĩrĩ ũyũ waku, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Na ndũkorwo nĩ hinya kana ũrwo nĩ thayũ. We mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, etererai Jehova. Gũkirĩrĩria gũkũ, gweterera gũkũ nĩkuo gũgũtũma Jehova Ngai witũ amwĩhũgũrĩre, akwerekere na etĩkĩre kũigua kĩrĩro gĩaku. Ngai etĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa mũthuri ũyũ, Ngai etĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ, Ngai etĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa mwanake ona kĩa mũirĩtu na kĩa mwana mũnyinyi. Nĩ kũrĩ ciana iraherithio, we ũraherithia mwana wa ndigwa hau ũrĩ, tondũ nyina nĩ akuire na ithe nĩ akuire. Kĩrĩro kĩa mwana ũcio nĩ gĩgũkinyĩra Ngai, kĩrĩro kĩa mwana ũcio nĩ gĩgũkinyĩra Jehova. We ũraherithia mũndũ ũcio tondũ ndangĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, e mũthĩni wa Ngai. Jehova Ngai nĩ ekwĩhũgũrĩra mũthĩni ũcio. Jehova Ngai nĩ ekwĩhũgũrĩra mwana ũcio e wa ndigwa, mũtumia ũcio wa ndigwa ũcio ũrarĩrio ũtukũ na mũthenya, tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩ akuire. Na rĩu wonaga mũtumia ũcio angĩthenga hau no ũgae mũgũnda mũnene, onawe no ũgakua no ũtige mũgũnda ũcio, ndũrĩ kũndũ gũgũtwara. Nyũmba ĩyo ĩrerirĩria ya mũrũ wa nyũkwa ndũrĩ kũndũ ĩgũgwĩkĩra. We mũtumia ũyũ ũrakirĩrĩria, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. We mwana ũyũ ũrarĩra, kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. We mũthuri ũyũ ũracakaya, kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. We mũthuri ũyũ ũgereirio ruo-inĩ rwa mĩthemba mĩingĩ, kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. Ngai aromũririkana na Ngai aromũtoranĩria, Ngai aromwĩhũgũrĩra, Ngai aromwerekera rũcinĩ rũrũ. Ngai arotũma hinya wake wonekane igũrũ rĩanyu. Kĩrĩndĩ kĩroruta ũira nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai ũrĩa akũhotanĩire naguo. Mwathani ũyũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ ndenda nduma na ndenda ũhinga. Ngai ũyũ ndarutaga wĩra na andũ arĩa ara. Ngai ndendete wara, wara nĩ wa mũcukani. Ngai ndendete arogi na ndendete ũrogi. Uwe wako wĩ mũrogi na wĩna ũrogi nĩ thĩna waku, wendi utakufa uache wengine. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndendaga itherũ.
Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai ũyũ nĩ mũigua-tha. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai ũyũ aromũtoranĩria. Ngai ũyũ arondirikana na arondoranĩria. Ngai ũyũ arotuĩka mũtheru meciria-inĩ makwa. Arotuĩka mũtheru meciria-inĩ maku. Ngai arotuĩka mũtheru mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngai arotuĩka mũtheru mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai arotuĩka mwĩhokeku ũtũũro-inĩ wakwa. Ngai arotuĩka mwĩhokeku ũtũũro-inĩ waku. Tigai kũũrwo nĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kwaga thayũ wĩra-inĩ wa Ngai. Menyai mbara nĩ ya mũthenya, mũguĩ ndũikĩkaga ũtukũ. Ngai arotũteithia, arotũgitĩra mĩguĩ yothe ĩrathagathagwo gũikio. Mĩguĩ yothe ĩrathagathagwo gũikio kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu na kũrĩ ciana cia ngenge. Kĩrĩa gĩkĩao kĩharĩrĩirie kũiywo gĩtikũiyĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtooranio ũrĩ igũrũ rĩaku. Hinya wa kwĩhokeka ũrĩ igũrũ rĩaku mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkage thayũ na ndũkae kũũrwo nĩ hinya. Cokia ndawa icio gũkuĩte ũkanyue nĩgetha ũkue. Na kana ũcirehe kanitha-inĩ njatha-inĩ. Rehe mũkũ ũcio ũgũkuĩte atĩ ũthiĩ ũkeite. Ũka naguo kanitha-inĩ tũhoe. Tũkanie roho wa kwenda kwĩruta muoyo. Tũkanie roho wa kwenda kwĩnina tondũ ti witũ. Roho wa kwĩyũraga ti witũ, ti wa kĩgongona gĩkĩ. Roho wa kwĩyũraga ndũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtikwĩyũraga ithuĩ ta Ahithofeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We ũreciria kũgera mũrũ wa nyũkwa ngero kana mũrataguo ngero, nĩ tondũ ũrĩa mũhĩtanĩtie. Horera na ũharũrũkie marakara macio. Jehova Ngai nĩ akwĩhũgũrĩire akũhonokie. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenya na gĩtaũkwo nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Nĩ Ngai ũrĩ ũhoti ũkũririkanĩte. Rekei tũrahe mawĩko ma Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Tũrahe mawĩko ma Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo, mwĩhokei Ngai. Inyuĩ mũratũmũra tũnua twanyu mũkoiga Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia. Menyerera kiugo kĩu. Menyerera ũhonokio ũcio. Ti ũhonokio wa kanitha wanyu. Ti ũhonokio wa pastor wanyu, nĩ ũhonokio waku. Ti ũhonokio wa archbishop waku, nĩ ũhonokio waku ũcio. Ũmenyerere. Andũ aitũ menyererai ũhonokio nĩ thahabu mahinda marĩa tũrĩ. Menyererai ũhonokio kĩrĩte gold. Menyererai ũhonokio kĩrĩte thahabu na fedha. Menyererai ũhonokio kĩrĩte mĩgũnda ĩno ĩratunyanwo mũthenya na ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Tigai kũmakio nĩ arĩa mareyonganĩria indo. Wĩna thahabu ĩtaroneka na ĩgũtũũra tene na tene, na nĩ ũhonokio. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ mũikarĩte kahiga-inĩ ka wetereri. Jehova Ngai nĩ ekũmwĩhũgũrĩra. Jehova Ngai nĩ ekũmwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru na ndenda itherũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ciĩranĩro cia Ngai ũyũ nĩ cia ĩĩ na amina na ndacenjagia kana akagarũrũka. Na tũrathomire kiugo mũthenya wa ira. Hallelujah. Ngai ũyũ ndangĩgarũrũka. Tiga kũũrwo nĩ hinya. We mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya. We ũrathiĩ gwetha ndawa cia kũnyua nĩgetha ũkue. Ũka tũnyue mwathani witũ Jesũ Kristo ũtũũre muoyo. Rũciũ ũkeyũria nĩkĩ gĩa kũrĩragia. Rũciũ ũkeyũria nĩkĩ gĩa gũtangaga. Rũciũ ũkeyũria nĩkĩ gĩatũmĩte wĩcirie kwĩyũraga. Last year Ngai nĩ atũteithirie na nĩ andeithirie mũno. Nĩ kwaria rĩngĩ tũtaragia. Nĩ ndoire ndawa cia andũ difference, andũ ta 7.
makurite makatua matua ma gukua na manyue na frustration iria ihiko-ini ariũ na ithe witũ ruo ruria ruri ihiko-ini andu ni mareyuraga na makeruta muoyo Ngai aromuteithia Ngai aromuhotanira Ngai arohotana riumagariro riaku na ihundukiro riaku Ngai ndari ona kindu gia kuona kie kureka kiure ona rucwiri rwa mutwe tondu niwe wihokete na niwe wetereire twaroga mwaka mweri igire kwi mutumia wokire na mutumia mukuru ni mutumia mukuru tondu mundu anagikinyia miaka 58 ni mukuru 56 50 hau uguo no araigua kienda kwiruta muoyo aikiirie roho wa kwinina aikiirie roho wa kwinyarara na twahoya nake Ngai akimuhonokia Ngai agika undu munene Ngai akimukura Wandamurire muthenya ungi ndigagwo ndamuonete kuni uria thakaritio ni Ngai Mwathani arogocwo Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ogirireirie ruo ruria mundu gwitwo Daudi ageragirio ni mundu gwitwo Saulu ona niangiatiganirie wabici icio cio thamaki niangiatiganirie nyumba iyo ya thamaki no tondu ni eranirwo kiraniro ni Jehova Jire ati ndigathengio tawa Ngai witu akimuhe okiririria gweterera ndetereire Jehova ogirireirie nake agikihugurira akinjerekera agitikira kuigwa kiriro giako Ngai ni aiguite kiriro giaku muthuri Ngai ni aiguite kiriro giaku mutumia akiruta thiini wa irima riuru ri muro Ngai ni akurute irima-ini riu ria kwiyuraga Ngai ni akurute irima-ini riu ria kuragana nigetha wo indo icio renda Ngai ni akurute tondu irima ria muro ni irima ri muro Ngai ni akurute thiini wa itombo ya riu kou mutoro-ini Ngai uyu arokinyithia maguru makwa ihiga iguru mikinyire yakwa agikimirumia Ngai arorumia mukinyire ukinyite ihiga Ngai arogutigithukania na roho wothe wa uiru uria uiguagirwo na ndukana make ni uiru ucio uiguagirwo ni muiru waku tikana ni muratagu kana ni muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa uiru ucio ni uratuma ugire maguru-ini maru-ini muno uturirie Ngai uyu maru umwire ni Ngai Mwathani arogocwo riri ni ihinda Ngai atuhe ria gwikira na hinya tondu rugendo ruru ni ruritu Elija akirwo kirore no nywe tondu ni uguthie matuku maingi Ngai witu ni mwihokeku ati Hibirania 13 muraini wa 8 roiga atiriri Jesu Kristo aturaga atekugaruruka ira no muthi ona nginya tene na tene uyu Jesu witu ndagarurukaga Ahibirania 13 muraini wa 8 Hebrews chapter number 13 verse 8 Jesu Kristo uria ndiramuhe uhoro wake aturaga atekugaruruka ira na umuthi ona nginya tene na tene uyu Ngai witu ndagarurukaga uyu Ngai witu ndacenjagia ciiraniro cia Ngai witu ni cia ina amina itikiai Ngai mutigane na mathina itikiai mwene uhoti itikiai mwene hinya uyu Jesu ndagarurukaga arata ni makugarurukaga rucini murata ni akugarurukaga na uria nguru murata ni akugarurukaga na ngiheo mbeca kunine no akurage arata ingi ni oragani Bwana asifiwe sana arata ingi ni mangigwikirira mai ta maya thumu kana dawa okuo thire tondu ingi makwa makibario mbeca na arata githemba kiu Ngai urondigithukania nao arata mekubario indo arata mekubario tonga gukira kiugo giaku Ngai ndigithukania nao Ngai arogutigithukania na arata githemba giki Ngai arogutigithukania
Hero boro indro na Monikei te Ngai njehereria rata githemba giki Kai utoi ucio mwendaine na kana na ucio wiciragia na Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arogwĩkĩra hinya. Ndiretĩkia nĩ ũgũtoria tondũ nĩ waigua. He mbara yaku ĩrabatara ũrũe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gũtinda mũnyitĩte kĩeha. Rekiai kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua, nake agĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Horebu. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa irĩma ici tondũ he irĩma mũingĩraga cikoragwo na ndutu, he irĩma mũingĩraga ikoragwo na ngũha, he irĩma mũingĩraga ikoragwo na mathĩna macio, ũkamainũkia gwaku mũciĩ. Wĩyo geciria tondũ gĩetwo Horebu na Ngai nĩaririe na kanua ka mũnabii ũgwĩtwo Elijah, ũgeciria tondũ gĩetwo Horebu nĩ kĩrĩma gĩtheru, ũgeciria tondũ gĩetwo Theophilus nĩ kĩrĩma gĩtheru. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai mwarahũke mwĩribaribe. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ngwĩciria nĩ ũraigua na nĩ ũranyita. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku tondũ nĩwe ũrerwo ũrĩe irio, ũkĩra ũrĩe irio. Elija ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ, nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Arahũkai aria mwathani, arahũkai mathani wa mawĩra wa Ngai, arahũkai atirĩrĩri bũrũri, tigai kĩeha, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũyũ nĩ nyendete rwĩmbo rũu mũno, atĩ ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa, ndũkanarũme. Na andũ aingĩ mendete kuma ndegwa thutha, andũ aingĩ mendete kuma andũ thutha ti Ngai. Uma Ngai thutha, tigana na kĩrĩndĩ. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Haleluya. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorete gwĩtigĩra. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo, ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni. Haleluya. Atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩrangenia mũno. Nĩ ihinda rĩakwa ndĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ anjerekere, niĩ njũĩ nĩ ihinda rĩakwa, ndiretĩkia nĩ ihinda rĩaku wĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai na akwerekere. Ngai ũyũ nĩetĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gĩakwa, Ngai ũyũ nĩetĩkĩrĩte kũigua mathaithana makwa, Ngai ũyũ nĩetĩkĩrĩte kũigua mahoya makwa. Ona we uge ũguo,
Bwana asifiwe sana. Kwi mutumia umwe wa moreirwo nyumba last year akĩingatwo kwa mũthuri, na thuri nĩ mwonagia ũndũ ũhoro rĩmwe, na tondũ nĩ twarĩtie nake na nĩ twahoete nake, akĩnjĩra ndorire nyũmba ĩyo gwĩ kĩmomoro, tondũ niĩ ndakĩte cia gũkomborithia ngĩingatwo kũu, na fathainũ nĩigĩte ndikanaingatwo kũu, no tondũ mathainũ ndaranyenda, ndũkamakene kũmenwo nĩ mathainũ nake no kũhika ahikĩte kũu, ndagakũgie, ndagatũme ũkue nĩ blood pressure, no ũkue nĩ cukari, ũcio ũkũmenaga mathainũ nake no kũhika ahikĩte kũu. Tiati aciarĩtwo kũu ahikĩte. Enyitire mũtũguo mũtumia ũcio, okaga njatha-inĩ, akĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ngoro ĩno nĩ yomĩrĩirio na nĩ yekĩrĩtwo hinya. Nĩ ndĩrĩtwo nyũmba icio no igũthario, ũcio mũthuri no egũtharia nyũmba icio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mwaka ũyũ mwarĩ wa ithe witũ, ndũkamake, nĩ kũingatwo na twana twaku. Ngai andeheire wĩ handũ haraihu mũno tũtangĩgũkinyĩra, tondũ nĩ Ngai, na hoyaga Ngai ũiguaga, njaragia na Ngai ũthikagĩrĩria, na niĩ ndungataga mũndũ wothe ũnyendete, ndungataga Ngai ũyũ tondũ nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ anyendete. Ti nĩ ngũkwambatĩria handũ nyũmba ciarĩ njake cingũrũ mũtatwendi nyingĩ cikĩmomorwo atĩ nĩgetha ũingatwo kũndũ kũu wehere, na wĩna ciana cia kũndũ kũu ciarĩ na ta 5. Oigire kaba ndĩmũtigĩre nyũmba icio mũrĩhagie, akĩrwo ca tũtirenda, kiuga nĩ nderĩtwo, ndĩrathikĩrĩria mũgambo wa ndungata yaku Ngai, ndũkaũconore. Kĩi ndĩmwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩritũ, ta andũ arĩa makenagĩra mbara cia mĩciĩ nĩ mũhĩtagia mũno. Andũ arĩa mũkenagĩra mbara cia mĩciĩ, ciana nĩcio yumiaga, nĩ mũhĩtagia. Andũ arĩa macokagĩra ngũĩ mũrotoma na mũharagane, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na macungagĩra ngũĩ na makainũka kwao, angĩ nĩ macingo batha na angĩ nĩ macingo matha. Mũtumia ũcio enyitire matũ, na nĩ thengio Ngai nĩ kũnguũrĩria ũhoro wa mũtumia ũcio, na harĩa arĩ ngamũhithana thakame theru ya Gatũrũme. Noguo ndakwĩrire ũconorithie nginya macembe marĩa maharaganirie nyũmba icio, ũmaconorithie, tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gũtangĩka, tigai gwĩtanga. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake e muoyo. Ngai ũyũ ndakuĩte nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Ũyũ Ngai nĩ egũkwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai nĩ egũkwerekera rũcinĩ rũrũ. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ no Ngai nĩ egũkwerekera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũgitĩra na akũmenyerere kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe, iria ingĩũnũha indo ciaku ona iria ingĩkũnũha, Ngai akũgitagĩre na angitĩre mũno mwathani ũyũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo mũndũ ũmwe wakwa wa hakuhĩ, atĩ akuĩte kahiũ ga kĩbindo, arathiĩ agĩthecaga kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Ndo ũhoro ũcio nĩndirikana nĩ twaũcĩire mũno na Reverend Rachel. Ngĩmwĩra nĩwona ng'ania ahana, nĩwona ng'ania ahana, nĩwona mũtumia ng'ania ahana.
Nini na kahiu kobe mono. Bwana asifiwe sana. Gutiri undu Ngai atuhithaga ndundu. Ngai witu ni Ngai. Ndukana makio ni andu akwaririra uhoro waku wi mwega kana wi muru wacha waongee. Thina mbere na guturia maruita na iguru. Tiga kurwo ni hinya, eterera Jehova agikwihugurira. Na ndukana ikare handu renda kuganwo ni andu. Niko jarimwe ni thogothanagia delivery tirika thogothania nigetha muone uru wakuga. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndukanoria andu maroiga atia. Iyo ni vocabulary ndiendaga kumigwa matu-ini makwa. Tondu mekuga atia riu tiga kumaka ukira. Ukira. Ngai witu ni mwihokeku. Ira ndiraririe na atumia eri matunyitwo nyumba. Ira ririria ekate ni kambuni igiri cia kwendia nyumba. No mwene ndamwirite. Umwe ndiamwirite. No mwene ndamwirite. Ni ugucaya. Ni ugucaya mwari wa ithe witu. Akenjira ihia cio niega tuthire kwa wakiri. Kibero na wakiri amwao ti ahonoku. Jehova Ngai aromuririkana. Ni muhatiriirio na njira cia mithemba mingi. No Ngai ni egukwihugurira. Ngai ni aiguite kiriro giaku. Nawe menya haria urugamitie maguru maku. Urugamite na kigongona kiriku. Niho kinyithitie nyarire ciaku. Tondu kigongona nakio ni ihiga. Kigongona ni ihiga. Hau ukinyithitie nyarire ciaku. Hakorwo Ngai ahoerwo ho ni iguaga. Onawe ni ukuiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno. Ngai ni thengio ni tondu wa ngoro ino yomiriria. Ngai ni thengio ni tondu wa ngoro ino waiguirira tha. Ngai ni thengio ni tondu wa ngoro ino wahonokia. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno. We wi Ngai iguru ria mihianano yothe. We wi Ngai iguru ria Ngai ciothe. Tuhonokie Mwathani ni tugwetereire na witikire maguru maitu maya makinyangite kigongona-ini giki giaku. Uringwo ni tha cia kigongona. Wigocithie kuri athuri aya na atumia na anake na airitu. Ona ciana cia ngenge. Wigocithie kuri amathinikanitio magathinikana makaga mwihoko. Jehova matire wega. Wigocithie kuri aya maraingatwo micii yao. Jehova tuika Ngai wao. Wigocithie kuri aya mathirite mwihoko. Mareciria nginya kwiruta muoyo. Ndematigithukanitie na maroho mothe moru ma kwiruta muoyo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni thengio ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ngai ni thengio ni tondu na wi mwihokeku. Niwe utwaririe na ugatwira uhoro wa njata cia ciana citu cie moko-ini ma mundu. Na tondu ni uiguite kiriro na ni uiguite guthaithana gwitu. Etikira tu Ngai kwihugurira ruciaro rwitu. Etikira tu Ngai kwihugurira anake aitu. Etikira tu Ngai kigongona kia makwihugurira iretu aitu. Etikira tu kumehugurira Jehova. Maiguirire tha ni tondu ni ruciaro rwitu. Maiguirire tha we Ngai uiyuirwo ni tha. Maiguirire tha we Ngai uiyuirwo ni uhoti. We Ngai etikira kwerekera anake aya. Etikira kwerekera iretu aya Mulungu uri hinya.
etekera mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ abangĩre maũndũ moru, nĩ abangĩre mũthiro wao, no makenetio ta ngũkũ igĩikĩrio mbembe, na ta ũrĩa ngũkũ yonaga ũru ĩkahitha njui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo, Ngai tũhithĩra rũciaro rũrũ nĩ rwĩhĩtĩra nĩgetha rũhukio rũninwo, na no rũrĩrĩ rũrũ rwa Mũgĩkũyũ rwĩhĩtĩirwo rũninwo. Jehova ũgĩrũrekereirie kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Teithia andũ aya no mahe ũgĩ kũrũgama mwanya-inĩ ta ũrĩa kĩrĩko kĩrĩ na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mateithie kũmomora magongona mothe Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Arĩa ũthurĩte ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ũthurĩte, na arĩa wamũrĩte ithenya-inĩ rĩa kũmomora magongona maya nĩ ũthurĩte, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ nĩ aku, wĩgocithie nao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rwitũ, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa wĩhokeku, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa ũgooci na rwa ũtooria. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Andũ nĩ mekũgwata gũkwĩhoka na magwĩtigĩra mũno nĩ tondũ wa ũtoorania waku. Nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ twagwĩtigĩra mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, ũthamaki wa nduma ndũrĩ watoorania, ũthamaki waku nĩguo ũtũũraga tene na tene. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ageri ngero, tũtigithũkanie na andũ arĩa matũbangagĩra ũru na magatũthugundĩra ũru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha, iguĩrĩra andũ aku tha Ngai. Tũnyite guoko arĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, nĩ gũgũtũhonokia ruo-inĩ rũrũ. Guoko gwaku nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ, nĩ gũgũtũhonokia mĩtego-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha harĩwe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũheo rwĩmbo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro nĩgetha tũrũthikĩrĩrie wega. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, waiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Lucy. Hallelujah. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke nikiurio thakame ya mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nituthiĩte wega andũ a Ngai twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Danieli tũthome raini 2 ithatũ iria Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere. Riuma ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho rĩa kwambararia Ngai witũ na rĩa kũmũnenehia na ũndũ ũcio gatĩrwo Ngai mũno no kambararĩrio Ngai mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 tareke tũingĩre harĩa kamũraini ka 27 nĩgetha ũririkane harĩa tũrakinyĩtie na tũthome 28 na 29 ũigue ũhoro. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu na ũtige waganu waku ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Athamaki na anene arĩa marĩ kuo matirĩ na tha cia mũthĩni thĩ yothe. Thĩ yothe gũtirĩ athamaki mena tha cia athĩni. Na nĩrona haha Nebukadinezaru arerwo ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa maherithagia athĩni ake. Na nĩtũrĩgĩte gũthoma ũhoro wa ngĩa, ndirikana no ũndirikanie harĩa twathomire ũhoro wa ngĩa cia Ngai. Danieli akĩerekeria ũhoro ũyũ kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra korwo ũtarani ũyũ wetĩkĩrĩka nĩwe we mũthamaki witũ no ũthiĩ kũraihu atĩ wega waku no ũtigane na waganu. Wega waku no ũtigane na waganu na mehia maku ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu no ũtigane na waganu waku ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Andũ arĩa marĩ wathani-inĩ na arĩa marĩ mawabici ona arĩa marĩ na makambuni na arĩa mandĩkanaga tiganai na waganu na mũiguĩrĩre athĩni tha. Mũtige kũhatĩrĩria athĩni a Ngai. Hihi kĩganda kĩu gĩaku no gĩkũre na no wongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ. Athamaki arĩa marĩ ũthamaki-inĩ iguĩrai athĩni a Ngai tha. Iguĩrai kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Tigai gũikara mũgĩkĩmakagia mũgĩkĩhahũraga tondũ mwĩna hinya na ũhoti.
tigai gukiguoyohia roho wa guoyo urocoka kwanyu micii muritengeragio nginya ni nyenje cia kwanyu nyumba ikamuhahura ikamuguoyohia ni guthĩnia Ngai muregithagio toro ni nyenje na mbia cia kwanyu micii uguo niguo ndamwira tondu ni munyaririte athĩnia Ngai meciria ni munyaririte athĩnia Ngai ngoro. Danieli akiaria na mundu gwitwo Nebukadnezaru akimwira wenda kuongerereka maundu-ini igwira athĩnia Ngai tha wenda kugacira uthamaki-ini uyu waku igwira athĩnia Ngai tha niki woria athĩnia Ngai wamoria kina matiragirio thamake wamanyarira niki we muthamaki Nebukadnezaru ukaru ucio waku wothe na hinya ucio waku wothe wona ukwiruta mathata na mutheni wa Ngai mundu takinyitie thumuni muhuko na wewe na billions and billions of money no kugia mutheni wa Ngai. Ngai mwene kiugo giki aronyarara andu ari othe manyararaga thĩnia Ngai arwagira kiene utonga wao utonga wanyu urwagirwo kiene da kiugo giki githerema muno rĩera-inĩ gikihithe kana gitari kihithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Danieli akiarĩria muthamaki akimwĩra tondu ucio we muthamaki witũ reke ũtaranio wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe wega waku no utigane na mehia maku ucoke gwĩka maũndũ ma ũthingu no tige waganu waku ucoke kũiguagĩra thĩĩni tha hihi ũguo nĩguo ngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Athĩni matiraiguĩrĩrwo tha no kwĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra thĩĩni tha na thĩĩni aya mahutagia ngoro ya Ngai muthĩni ũyũ wahutagia ngoro ya Ngai na muthĩni ũyũ nĩwe watũmire Jesu Kristo oke mũhuro wa riũa tondu nĩ gũkaya makaira makĩra Ngai ithuĩ tũtirĩ na ndũrũme ya kũruta igongona ithuĩ tũtirĩ na ndũrũme Ngai akĩmenya gũtũma ndũrũme yake oke akũrĩa thĩĩni ũkombo-inĩ wa kwagaga kũruta magongona to matirĩ na ndũrũme matiarĩ kĩndũ. Aya thĩĩni marũagĩrĩrwo nĩ Ngai ũguo memenyerere. Aya thĩĩni marũagĩrĩrwo nĩ Ngai ũguo maithori mao menya nĩ ũrogi harĩ inyuĩ nginya harĩ wabici icio cianyu nginya harĩ mĩciĩ yanyu nginya rungu rũrĩrĩ maithori ma mũthĩni nĩ ũrogi nginya metha-inĩ yaku ĩrĩa ũrarĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maithori ma mũthĩni ona wĩ bafu ũgĩthamba menyaga maithori maya nĩ makinyagĩra Ngai na nĩ ũrogi harĩ we. Ũrĩthambaga no ũkĩhaka maguta na ndũrarura no ũrethamba na maĩ moimĩte na igũrũ na mĩena na mangĩ moimĩte na rungu nĩ thĩna waku. Ni heri uambiwe ukweli. Muthĩni nĩ aheo kanya gake nĩ aheo ihinda rĩake. Danieli akĩarĩria muthamaki Nebukadnezaru nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ aromũrathima Ngai aromũririkana Ngai ũyũ aromũhotanĩra. Inyuĩ mwamũrĩtwo Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Thaburi 140 nĩ tũthomete na nĩ twanathoma mũraini wa 12. Nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa thĩĩnie nĩ Jehova ũtuaga ciira wao nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai ũyũ ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa
Danieli akigeria guthaitha Nebukadnezaru muthamaki witu, Ngai ni atiragirira kihoto kiagia. Ngai ni atiragirira kihoto gia thini. Ngai ni atiragirira kihoto kiagia. Ngai aromuririkana. Kei tuhoe. Ngai wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Wi utiragirira kihoto kiagia. Tirira kihoto giakwa na kia muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Tirira kihoto gia kigongona giki. Ruirira wira waku. Bururi uyu witu wi moko-ini maku. Kihoto kiagia ni kiagirwo kiene. Wi uthikagiriria maithori ma muthini ukarekereria ndurume ya igongona ritwa riaku rirogocwo. Wi utatiganagĩria maithori ma andũ arĩa athĩnĩku. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga ritwa rĩaku rĩroneneha. Twaiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmutige moko-inĩ ma Mũciri wa Mwangi na ndĩmutige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ngai amũrathime magĩthiĩ na mbere na tabarĩra yao ya racũria imone. Na ndĩranĩrĩra na mũgambo mũnene, racũria imone, racũria maitho ma ngoro cianyu. Bye bye, God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 na nĩho tũkũbreakĩra wĩra ũrĩa twambĩrĩirie thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na inyuĩ mũthurĩtwo momorai magongona maya. Ciana citũ irerwo njata nĩ kũigĩrĩrwo iraigĩrĩrwo no nĩ kweheria reherio. Tafakari haya. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.